Ũmũthĩ tũkũmũrĩka mathogora ma indo thoko-inĩ ya Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Kĩrũgũya, thoko ya Gakoromone Meru na thoko ya Chuka Tharaka Nithi. Thogora wa ndũma ikũnia rĩa kiro 90 thoko-inĩ ya Kagio nĩ ciringi 4,950, thoko-inĩ ya Kĩrũgũya cikĩendio ciringi 4,950, thoko-inĩ ya Gakoromone cikĩendio ciringi 8,910, nakuo thoko-inĩ ya Chuka cikĩendio ciringi 4,950. Mĩanga thogora wa wholesale ikũnia rĩa kiro 90 thoko-inĩ ya Kagio nĩ ciringi 2,970, thoko-inĩ ya Gakoromone ĩkĩendio ciringi 4,950, nakuo thoko-inĩ ya Chuka ĩkĩendio ciringi 1,980. Ngwacĩ thogora wa wholesale ikũnia rĩa kiro 90 thoko-inĩ ya Kagio nĩ ciringi 3,960, thoko-inĩ ya Kĩrũgũya cikĩendio ciringi 3,960, thoko-inĩ ya Gakoromone Meru cikĩendio ciringi 7,920, nakuo thoko-inĩ ya Chuka kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi cikĩendio ciringi 4,950. Na mũthia ikũnia rĩa kiro 90 rĩa gĩkwa thoko-inĩ ya Chuka rĩrendio ciringi 19,800. Na macio nĩmo tũkũhotete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.